Arada benim de kredi var. Nigetha juke hamwe na muthikabu wakwa atukatiria aria me haha njitikire muthenya wa umuthi kunengera na ndungata cia haha nigetha moke mamurwo tutairanie utungata uyu tuthi tugaciarane thi yothe o tugutura muthikabu wakwa ni kuria mwihitwa ati nindi marorete ngamona ngamareria ngamathima ngamehokera kigongona kuna no mehokerwo na guo guburi wothe wa Kenya wiroreire maburi maria mangi tindungata ciothe iria ikuma haha othe ni nyonete ni kwagiriire niĩ Geoffrey Mwangi wa Wanjiru handu-ini ha athinjĩri a Ngai na kĩama kĩa wamũrani kĩa Priesthood Fellowship Church nĩ ngũrehe ndungata ici cia pastors kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ciamũrwo gũtuĩka ma pastors nĩ tũcituĩrĩtie na tũkona nĩ njĩte na nĩ ciagĩrĩire gũkindĩrwo ona kũnereirwo kũingĩra wabici-inĩ ya pastors ũmũthĩ kũrĩ mweri 12 wa May 2024 rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru amina na rĩu tondũ o mũndũ nĩ akoragwo arũthĩrĩria kona o ũrĩa Roho aronanĩria noguo tũgwĩka na Ngai nĩ egũtũteithia gwĩka ũndũ ũcio ndĩna mũndũ ũrĩa wanyanjĩrie kũnyita guoko ndĩkamũtĩ-inĩ etagwo Pastor Henry Kĩari oke kĩgongona-inĩ mbere thengiũ kũruta iratũ guko kĩgongona-inĩ tũmũhũre rũhĩ rwega agĩũka ũmũthĩ tũramũra andũ ikũmi koguo tũtikĩhota gũthiĩ process ĩrĩa yothe tũthiaga nĩ ta graduation ũngĩthiĩ graduation ya degree ya university dean of studies kana chancellor ndangĩhota kũhe attention o mũrutwo ũmwe kĩbiake ndũngĩhota othe mehĩtithagio kĩ ona thigari ciĩhĩtithagio kĩ koguo rĩu thaa ici gũti mũndũ tũgwĩta nyina tondũ tũtihota gwĩta mũciari wa mũndũ o mũthuri wa mũndũ o mũtumia wa mũndũ othe marehĩta one touch tũrĩkie handũ hau tondũ nĩ mĩni no nĩguo kwenda ona ndĩraugire andũ othe priesthood mũndũ ũtarĩ certificate ya ũhiki mũbange mũthenya ũmwe iguothe mũndũ moke na mũthuri na mũtumia tũmũhe iguothe one day na tũmuohithanie tũmũrathime mũndũ acoke athiĩ batĩ kũrĩa arenda ĩtiguo no mũtikenoke ngaũhiki mũko wa kanitha cia kĩroho ikiekaga cici tũtabanya tũtabariki hici harusi zote na tũmũhe documentation ndũgaikare mũciĩ na bamĩrĩ ĩtarĩ certificate tĩ tondũ wĩ wa kĩroho gĩai document tũtawapea hapa mjana mjana no batĩ mũthi mũgeke kũrĩa mũkwenda no wae mũtumia mũkũrũ mũhiku tũtige gwĩtĩkĩria wĩkĩre neti ta mũirĩtu nĩ ũgũthirĩkia irĩtu ũguo hewethi ũtumithie ngũbia kĩaria rogo maduri na kitenge ũke tũkũnyitithanie no neti nĩ cia irĩtu nĩ cia irĩtu neti nĩ cia irĩtu ti cia atumia akũrũ no tũkũrathima mohiki mothe rĩu koguo rĩ wetwo ũkaruta iratũ ciaku na tondũ wa speech ngwĩciria haha nĩ hahega Reverend Joshua
tidare kana ni haha iguru bas itikira kuikarira miti hau na mbere yake hakaigwo kirai ni dada mike me mukamara ingi me mukamara ingi ore mari tomara iguru kugo ti ticho mukoiga atia kafashi kikare to gutu ikaire to face na guko nigetha mone na kamera cione thank you itikira kuikara the hau no kira ikigwo mbere yaku mwangi sakaya itikira kuthi faster it the next ndina gutungatirio kenyo rete ya tuike pastor na kugeria na kuona ni kwagirire pastor Mary Kariuki pastor Kanua ugaikana na geti yaku no kaunta ina tu pastor Juni appreciate pastor Kamalu pastor Mariana Pastor Murendi, Pastor Ann, and Pastor Lena. Mudika Puakwa, Adosho Rinomete, Nikroine Kiawan Magreye, Demadimite Nagona, Omarito Tungata, Naga Magariorea, Kwagreye, Naga Ramete Kwikira, Niwakikoka Pastors. Thank you very much. Negrai, Mamaguta, Damohoya, Nanidam Hoya, Ashas, we get to dinner where Okaika Kraibrea Modu, Nanitoko can ask space to get into Kuya space, Kandari to Munini. I don't think to an Okimweni, I think that was all. Kanahano Taki, Pastor Moridi, thank you. Hey, Maguta, thank you. Tigamaro here, Malpano here, Rurini. Reverend Monty Tedder of the Mushoria. We don't know how to document it, you will sign later. Thank you. Thank you. God bless you. Daha wa maguta maro here. Thank you. Mwagiza kaya wa leda wabi haria kiabiriria. Bishop, mude, niyo udhomera uhora ushio. Itikira udhomera. Akura wa imuti, kanamuru kamiriri wa kumwa waya, lewega kukoro hariwe. Negedomo ashe akona to mfuto to yuduno mudu aki ko den tagira wega mutagira ne ro mutirite thank you domina madu ko mashu okay johanna wa goi ko bila ida to mahari wa inya aki yokira aki ma mega ine aki ga guo siake iria sia iguruthi ta kweo oigethi aki wa eta pra ya pigiria munegire tauru ili ya hii ya mudu yu aki ya kitambali ya kujidia aki yo hacho hero aki yo hacho hero alishoka alikila bakuli mai alishoka alikila bakuli mai mai magunita maradhima nekila bishufu ushiwa ekile chubishu hau na mai mayane dame kapulisabishon biblia kwa kata kukuli yote tuwa mkila ini wajira utadhabe tiyururila kikudhabina shumbi na nikoto kila shumbi yu haha Chubura nuka tenga yili wikata dinyado siya kuna guo. Dakwe hakele kanarogea chubbe kila kita diraga. Na mama kutamara maono kakaisho kila mekila maile mau. Dabio magurumashio, oke maradhima ga. Maima yale daradhima, akikatea. Akiabiri ya wadhabia alu tonyani. Akiabiri ya wadhabia alu tonyani. Akimagiri ya nageta bayake ueo hete. Akimagiri ya nageta bayake ueo hete. Nimoko hespice. Akimadhabi ya maguro, diyo kimadhabali ya okeharakeli ya maguro mashiro Deini watu reka ide, nari ya mori yone na roho mutelu Maima ya neto wa maradhima, maima ya neto wa madheria Maima ya neto wa matu wa mawa amurani Ate maguro madwa ya male kia kuikira maguro hile maya Nyo kuradhima maguro mashiro, tondo kukena na kuradhimo ni uliogoka Deini wale tuwalea Jehova Nekio tuwa radhima maima ya, na tuwa madheria Na maguro maya ale, neto wa maaleli ya leu Deini wale tuwalea Kristo Katika jina la Yesu Kristo mwathani adwaya makiamuru magithirio maguru maya kuria guothe maguru maya magakinya twahoya uhoti wa Ngai ugakinya kuo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu maguru maya nĩ twamaarĩria kĩrathimo nĩ twamatua maguru matarĩ ma kawaida we bless this feet that carries the good news in the mighty name of Jesus Christ maguru maya magithambio Kai, Maroite Kiro, Magutama Kai, Maroite Kiro, Magutama Kai, Shadabo, Shadabaga, Mwagani,
chikuwa ni ohoro mwega madi akina telimo dhatu na dhatoka madi kina kono kwena kilumi gokari ya kina vimo madi kina kono kwena vena gokari ya nawega mangai madi kina kono gokari na dhayo gokari hola dhayo rinye wale etuwa ni ya jeso nyale reishigila vyo muadhani amura mitone by prayer, by the masses of God, they will carry the good news, they will carry the message of peace, they will carry the good news of Christ in their lives, in the mighty name of Jesus. Senso ituliawe na wakai loika ni nathuni na tumiaya letana ni ya matwine leoge igori ya o wamoni wano homugalu eshe topos loika igori ya o walikema muadhani. I pray the power of the Holy Spirit will rest upon them. Let the ordination of God, the ordination of the Spirit, ordination of grace be upon them today. In the mighty name of Jesus, glory to Kyukana, Madutamakai, Mokai Gorolia Sao, who was changed to become a different person. And this afternoon, as you are somebody pray, as their feet are washed, change them, Lord, into different personalities. In the mighty name of Jesus, pray in the name of the Lord. They will carry grace. They will carry grace. They will carry grace. Ashete posa, katoro posya maha, itepeshe teko, letepeshe maha, lapakando so, wamura niwara homozenu, kumakiwa kone nikia matwine, oroi kari gororia ho, marogaro ho, maroshe shio, wega wakai, oriotaki banyako oriotariye, oroi gororia ho, na ondo wawamuri wakuma magoroine, lepe sota, lapakato, we prophesy, you will be blessed carriers, you will be anointed carriers, you will be miracle carriers, you will be the rags of God, the feet of Jesus, you will carry grace, we command you arise, to carry grace, to carry grace, to carry grace, you shall carry grace, we prophesy grace, we prophesy grace, into our life, let us talk from today. We put a demarcation, we put a separation, the lifting and transition that is happening in your spirit, in your body, in your life. I now declare Joshua chapter 3. See, today I have run away the long approach of the Egyptian, and see, today I begin to lift you in the eyes of the nation of Israel. See, today I begin to exalt you. I begin to favor you. I begin to walk with you. I begin to give you a name, an inheritance, a possession of this kingdom. In the mighty name of Jesus, I decree and declare the reproach of the Egyptian has been worn away out of your life by the washings of your feet. The reproach is washed away. The reproach is gone. And from today, may you receive great names. May you receive great names. May you receive great names. My name to a man, you. Jehovah, I'm going to come up out of here. I'm going to come from today, we declare a shifting, a shifting, a shifting. There is a shift in your life, a shift in your calling, a shift in your gifting, a shift in your position. Pray the shift of your name.
The shift of your name. Favor will be your other name. Favor shall be your other name. Whenever you go, we declare favor. We declare favor. We declare favor. Favor. Favor of God. Favor of God. May your families favor you. May your friends favor you. May the church members favor you. May the church of Jesus favor you. May the world favor you. We declare favor. We declare favor. We declare favor. You shall be carriers of grace. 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 Although you are grace. Although you are grace. You will carry grace. You will carry grace. Favor upon your life. Favor upon your life. I prophesy by the Spirit of Jehovah, the Lord Almighty has not away the Egyptian lepers from out of your life. Receive glad. Shepokosa. Itapaso. Lehesua Pahado. Lehese Keposa. Yatehedoshima. Mande de Bosika, Tateso, in the Noshiaba, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, there is transition right now, there is transition right now, in the name of Jesus.